Tene akunu ni maretigiritwo muno na makoro ni turamuina uthini he pore ni makuire tiingia tigaru tiingia tigaru athini ate turiga akunu ndio bakari honda mitari tondu aguthie maguru tukaiga uthini ni uthingu guthie maguru ni getha uri hona kilomita ri mundu thiete na ndege na mundu thiete maguru ri ni kilomita cia unyingi ni cia ndege ni cia turagithira Gai Gatoragithira cio ri tondu tugwika atia na Ngai waheanire ndona muti wako muti wako Kigo kiri ku Ngai ogo kwina roho wa murio Java kuna roho ya utamu Java rima utamu igwa ire neo Oto thiangite guthandura Ohoro acio kore wa itherũ muthuri ndurathigithia mundu guthandura kana kuria ndehoro marome riu kule hii kitu bwana gonge hii kitu bwana gonge hii kitu chimba ngwashe chinja bado inapumua chinja huwa kanitha tokere nyumba maundu beri ngurani basi maundu beri ngurani kiremboka kigirira hau akira muthuri wamba kuruta kiremba ndugigika maundu mangi wina honokio yo kuigwa mikaija kuguthaguthira haha ni atia mundu yo thire mundu yo thire mundu na kaigirira uthingu handu ka uthingu ni tugukugira utakatifu tutakukujia wewe ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyitogeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thite namba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngũgĩ Karanja MC mubui wa mbari ya marigu guku ni Golden Palm ni uriuka wone maundu maria tukwiraga tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu makwa makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka gukena guku kini kigitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes tuhea mundu mweke wa kwiyaria na akaheana rugano rwake kuringana uria wekwenda kwagirire guku tuturumanaga twikara twina gikeno nigetha kuhuthia muturire nigetha gutigira ati uturo ni wathi na mbokoro kihutha no wega ngurikanie na ngumenyithie ngwire atiriri ati 54% ya andu aria meragera Ngũgĩ Karanja MC TV matire ma subscribe hino korwo wi wa andu aria matire ma subscribe thini wa channel eno tuhe subscribe no korwo wi wa party witu nigetha tote guthi na mbokoro tugikura tondu ucio ni undu wa bata muno Facebook TikTok guothe ni Ngũgĩ Karanja MC na toranirie nigetha maundu mothe matuike maukora makigacira ngagucokeria ngatho Mavo Hill Safaris ni kambuni yaku ya gutigana wakorwo gicera kundu ngurani magutwaraga destination no magutware Masai Mara no magutware Mombasa Diani na kuria kungi guothe kuni Mombasa no magutware bururi cia nja no magutware ta Dubai no magutware mabũrũri maria mothe ungicia ungienda guthie Mavo Hill Safaris meho nigetha gutigira ati magutwara thabari kwa muhiano to muthi kwina bunch ya andu twarekeria mathie Masai Mara nigetha mathi mahuruke thiku ciganona ona we kono kwenda kunyitane hamwe nao no witikire kuhura thimu kwetukira 0718 unyitane hamwe na ithu nigetha tote guthi na mbe na thabari na maundu mothe ni megutika makwa makigacira andu metagwo Phone Press Kenya meho nigetha gutigirira ati maundu maku mothe ni magacira mundu othe ndathimu hau ani kwenda ku upgrade thimu yaku wathi kwa Mavo Hill wathi kwa andu metagwo Phone Press Kenya ni meguguikia mbere nigetha makunengere thimu yaku na maguikie mbere no korwo na thimu njega na thimu yaku ikorwo ni ya kisasa na thimu yaku ithakare na thimu waku upgrade nigetha ukorwo na legit phone na maundu mothe ni mekwagirira karibu sana thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno umuthi ni twacerwo ni ndungata ya mwathani jitiririe maguta ndaiwe tutimatawa mare ore meta no we ore meta utibara maguta no maguta batare baside ora yara ureigire atiriri maguta bethira be guitiririo mundu kidogo ni mare jasi maguta mo karugari bakobera bo maguta me rugari na mundu angiaga kumamenyera wega ri kidogo ora era mutungatiri wa njiraga atari amurwo gutia ndu ingi muno mamwendaga no itiririo maguta
nĩ makuanaga mo makamwĩra nginya atindĩke we ũngĩaga gũikara wĩiguĩte rĩ Jehova limatapanga kazi Limatapanga kazi. Karibu sana. Asante sana. Ndĩrakena mũno. Asante sana. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mbere tũgaithĩtie kwamũra mũndũ ũtukũ. Tumare ukumenyekane amina ati ni agwitite amina Jehova angirwetekira umenyekane ati ni aguthuurite amina Jehova tukumugutha guo waguthire maita maigara tũgera guoko nĩ wa gũkũ mũndũ nĩ wayo rĩa mbere rĩa kerĩ twende kazi nyita mwaki ũthiĩ rũgendo ũthiĩ kũrĩa gũthiĩ we nĩ mũkorania rĩrĩa Ngai wanyu kũrĩa mbere rĩu ndanĩnjorete andũ makĩnjũku na kaũndũ kau nĩ ũkonete nĩ tũkonete mũno na nĩ karanjũkwo mũno nĩ andũ aingĩ na no wega no tũtingĩikara na stress mũndũ ageithagia atĩa mũndũ ageithagia ũguo iga guoko wega mũnyiginyi nyitĩte ũguo tiga kwĩnyita ithe ndwĩ sawa ita rĩa mbere Either. Okay, akira guo ndirenda. Getha witike utungata ni ngarama. Negetha wakanu uthire. Asante. Ikora in station. Ndikwenda ukinyeria gatatu rohera kagaru itange na gathire rurio wakwa. Nikuhuta. Ciana cia Ngai ni ta kunyitane. Yes. Jori atiriri mbere tugeithĩtie ri. What is your response kuga andu maiga makimwa kiuza ni mwamuranire mundu witu tukuromenya ucio ni muiritu wakwa ni mundu wakwa. Nego. Wa mbere calling ya mundu ni kindu kiritu muno na ndungihota ku understand na tutingihota ithuĩ kurwa na calling ya mundu and we have to become spiritual midwives. Kindu kiria kiagite kiingi thiini wa thino ni andu mangikunyita guoko maguciarithie uciare. Andu aria mangikunyita guoko maguciarithie uciare. No ciare wega ndungiraiga uguo. Kidogo uciare wega. Na tondu mwana witu ni akiendete ogigutungata Ngai ri. Nawe ni ukimuine na kanitha mbere. Ona ndingi muno ndikari mwe hati ese ni ari na kanitha mbere. Ari pastor. Ari mutungatiri. Ningiri ministry yake ni otukuni. Hindi kagirire mwari wa ithe witu ri kwari muthenya kana utuko kwari utuko okay una kiara agire mwari wa tatari utuko acangithagirie mwari wa tatari utuko o kugwa honokania ri macerikaga ki utuko hena riri uria tiriri ni hari thina wa kwamura mundu utuko gutire thina wa kwamura mundu utuko tondu utuko na muthenya ni cia Ngai. Mathaa 24 ni ma Ngai utuko na muthenya nake Jesu Kristo mwana wa Ngai mutukuri aciarirwo ri mutuko niki Ngai akenda gukora ciana cia Israeli ukombo-ini ri amakurire utuko case closed ine murutira wa Ngai wa wira no nga haria ringi mundu ungi atari na understanding ya kumenya uria Ngai arutaga wira gikiro gi utuko koguo tutingikimuria okay koguo mundu no amuru ndagikoro yothe oria ngienda ona kurinu aria karinga marathikiriria akurinu mamana go utuko aria Karinga utuko tukiroka muthenya tunapanga tu kazi hapo. Ona ithu tutiakirua go utuko. Ni sawa. Riu ri icio cigo tureheta. Riu ri uguo mwagithagia mundu ri ni sign ya gwika atia. Uguo twagithagia mundu. Githomo gitu gia gikuri ni twitikitie kugayanira roho. Okay. Madeko thiini wa nyimbo citu cia gikuri no ciuga atiriri na Paulo atuoke murende Jesu ageithirio na guoko kwa urio ni veto koguo rejeria ndikwaia mwaganu kwenda uko aizo mkono zako za takataka kwenda uko so nio kare ora ko do viera ko do kwenda kabisa leo ithuĩ Ngai cia kugeithania ucio ni unduire witu wa gikurino yes na tuhuthagira kahari kau ageithirio na guoko kwa urio akigaithirio hinya that's what we do koguo ria tukunjuku ucio ni undu mura ni undu we Biblia-ini actually kugikorwo andu no mamenye ucio ni undu umwe utabatie kunjukwo naguo okay ucio ni undu umwe utabatie nginya gukurehero itheru horo icio because it is so spiritual koguo ri ungikondo ucio na itheru ri hari uhuthu kunika guoko kuu gweka guo ti thako ni uhuthu
moko macio maunikange wikite uguo na njira iria itari yo tondu ndungikenyanya uhoro wa roho mutheru ndunginyanya Biblia yugaga ati mundu rio karuma roho ndageka atia so ni uhuthu andu aria othe mekite content iyo kidogo usikie mikono kidogo hapa ni kama inafanya kitu memenyerere no that one how kafatwa mundu ahere angikone nekite uguo mundu ahere ikonekite uguo tondu high chances are guoko ku no kunikange yes mwari waithe witu murake riwe ministry-ini sasa mutungatiri witu ministry-ini na ni ndimwitaga Defora witu ndimwitaga Defora witu tondu Ngai witu amwambararitie na kamutu uguo na gitumi giake na ni tondu ni akoretwo field-ini ya kuhonokania andu na maundu physical riu reke ahonokania na spiritual na ningire mundu wa Ngai ri tungikingihia tungatiriri tumekosea nani utira thina mandiko maiga ati mawira ni maingi no aruti wira ni ani exactly riu ucio mwe turamutharire kidogo sai Gutire sai. Uria tungatire Ngai. Uria tungatire Ngai. Ena jio ararutaga na sai. Ena jio ararutaga na sai. Uria mhuthere athia gatungatire Ngai. Ni. Very proud of her na ni ndina thina nake. Asante. Nini ngera muno kuona andu magithii thiini wa gikiro kiria kingi. Nigetha Ngai amatware kundu kuria amatwaraga. Very true. Gutuikaga atiriri ona Saul riria agaruo ni mwathanire. Athiringirite ministry-ini. Exactly. Akiambia kuhunjia. Very true. The same energy ahuthagira kuhura wira wa mwathanire. Noyo ahuthirire guthie. Exactly. Kuoya andu na kumagira uthamaki-ini ucio. Na ni watuika Ngai ahuthagira hiuria nduhu. Okay, yo ni nduhu. Nigo wale tondu riri kwina andu maona ta atari we. Ukiri mutuhania. Ahota gwika maundu manene muno. Aba tugeithie riu ambayo tugeithie. Ndige mucene. Ndige cene. Aba tugeithie nigetha andu makumenye wega ngwendete kwambiriria uguo nigetha riri. At least andu you know tumenye where we are coming from. Very true. Na tukite uguo. Asante. Tugeithie ndungata. Gotire kendo kimurio thino Ngai. Takumenya mundu kwendete. Mundu gwiciragia mawega. Kihoya kuhoera wega. Gotire kendo kimurio thino Ngai. Takumenya mundu kwendete. Mundu gwiciragia mawega. Naga no witness. Ne beautiful. Wewe wendo ni kindu serious. Ndukana thake na wendo. Kauga ga video gara trend rei. No kahora. Na kaya kanini. Kaya kanini. Although we roraya ndukwenda mbia hiyo. Nuero dress ri atiriri. Andu bamenyerete akuri na seriousness. Na roho na ki. Na gospel ori mwe no yage kumingo na andu wega ici. Iriko. Iyo ya seriousness ri. Turabatara gukithia level. Andu ni arituhire. Andu ni arituhire we. Magio ni wira na magio ni kihunjio. Asa ni kama hetothi kenaga kapilipili kwa ubali. Asante sana. Niye njitagwo Apostle Ibu wa Kayole kana Akorino Kenya 1 the Chief General Commander of the Army of the Lord na ni de muhonoku Jesu ni mwathani hujagia na kanitha witagwo Altar of Elevation na tukoragwo haria Jiro kuni kundungatagira Ngai Bwana Ngugi. Yes. Kai mulithete na commander. We are related with him. Netodo is my spiritual mentor. They know our ministry. He's my mentor in ministry. So that's how we are related with him. Okay. Yes. You know, Commander he's one of our best. He's the best content creator so far. He's a very So we are related to him. Na nitwaragia ni murata wakwa na he's my spiritual mentor maundu-ini megie kanitha. Yes. Na muthia goro wega. Wega pio. Wega pio. Wega. Mko ngapi? Toka pepo. Yes. Toke na muno tondu wa gwitikira guka. Asante. Na we ni ukuretwo social media. Muno. Nona gata turanjukura kio kia Ngai muno social media. Social media rimwe ni thiaga to an extent. Ni no nginya twitikire rimwe ni thiaga ku joke ti uru no rimwe ri ni kwendekanaga mundu agakorwo ni hetete we kidogo agakorwo hena maundu atangithie beyond koguo rimwe ni thiaga beyond no wega kwihe limits. It is good mundu aturagio ni principles Bwana Ngugi mundu aturagio ni principles na ungega principles then we ukiritwo ni mundu ukuite tondu menyaga ha kwaria ha gukira ha gwika na gwika nginya ha. Yes. Ni wega kugia na limits cia It is good kugia na limits cia maundu nigetha uture muturire utari na ngeko
tukererwo tene ri ni kore na kirumi twetaga kia njira-ini. Kirumi kia njira-ini. Kirumi kia njira-ini ri ni mundu mutare related no ena uhoti munene muno wa kiroho gugukira agakoruma ugutura wi muohe no tura wi murume. Yes. Ko tibara yothe itika ha social media nayo gathi kurumana. Niki utakiwi kuria yumite ke ngwire ngugi bara utoi kihumo kiayo tukanamirwe ona ngigakorwo njega atia bara we utoi kihumo kiayo tigana nayo tajirete vitu zingine za matakataka hapa riu ri nijiraga kuona bothe jombe iro ndie kana ni ukoretwo bara cia kurino icingihite muno ithu turi arui ithu twetagwo bara ya arawi ithu twi bara ta hiti ithu twi bara ndigwira kigatiriri ati Jesu ati andu Ngai etete ati buiguithadia etaga boroi bara wa kugegania tagwo Jehova munene wa ita. Yes, riu ri bara ici kai ciumaga kutandano nyende to discuss kaundu kau bara cia kurino tingiaga na niki cingihite oguo cingihite ni tondu wa the influence iria twira thiini wa community na gukorwo ati kuri na andu mohigite gukira aria angi na ni kuri na andu matwikite njuhiga. Then the dispensation iria turaikara ri ti dispensation uguka ujire ino ni bete gukuria itwikite bete naki koguo that commotion ugakora andu ni mararua na no ta dini ringi ciruaga no haria riu itu ni kiuma umwe no kora gitu kenyu ni nyumwe na maskado maria maingi. Urari horo wigi skado ona maskado maya mekuo tabo njokiri ujire atiriri dini yanyu ni etikiritie mundu kuhikia atumia ingi gucokia kiuria kiu na njira eno dini itu nditikiritie mundu kuhikia mutumia wa keri no kuhika na kuhikania gutire handu dini rokira. Okay, wanyita ngikikania mutingikinyigatira tugwika atia kuhika na kuhikania gutire hindi igakuhingurira murango wa shaitani kana wa muoyo-ini. Murango wa muoyo ni uhinguragwo ni mundu gwitikia njaso na no mwitikie wina atumia 40 kana 60 ari ogwe kwenda. Yes, koguo ona yo kanitha ni fati kumenya limit yayo ni nginya ha yo kanitha yo nyene dini yo nyene ni fati kumenya ithuĩ ta kanithari muturira wa mundu ri tunyitetie nginya ha munyitetie kihonoko kumubatithia akue mumuthike. Mambo ya familia wewe unaingiria kwani wewe ni nani wewe? No mbafatio kumufundithia principles ya kuiga kihiko. No kanitha gutire handu ona Ngai we mwene atakigagira hiko. Aingirire kia mbere kia Adamu na Hawa nguri amurugira ndari anyitithania kihiko kingi na wona unjire ari thithi batigeire oro no Ngai aheire Adamu mutumia Adamu akimira akiuga ino niyo nyama ciakwa no hindi iria arire matunda mwira we wende wandahire mundu we no na mundu ria wandahire riu ri unjire kuma hau Ngai arehere mundu ungi muhiki kana mutumia kogo we Ngai agikuingirira kihiko we katakanitha muingirire mundu ni matigirwo mwende in short kuhika na kuhikania it's a personal decision. Personal decision ni maundu maku we mwene ta ngigwa ni ngwenda kuongerera si ufanye hivyo na tutakuja so nikio ngwirire tere bara we otoi kihumo kiayo ri tigana kio waingirira mundu ni kuhikia mutumia wa keri niki we ni uyu maugite magatigana ri we ni uyu endaga kuhikia igana so ayo ndiga na maundu ndie kuingira maundu mene personal sasa we tugire mamurio ni muwe leo ndie nginya kure gwatire ati mundu angiruta kiremba no aguruke niguo eguo ni agurukaga we ndonete ni magurukite seriously we ndrona ni aguruku nere ure oru wanyu mwetagira mundu oe maratathi aguruke ni gwacenjirie asa ni gwacenjirie uguruka ki digital ukaingira ona ndo karumana uretaragiria ndungu ukanyua kindu nginya saitani utanginyua kamenya rucio ru ni aguruki kuu ni kuoru kuguruka kwama kugurugeterere mundu kuona maratathi mambo ni digital uraguruka ki online because ando maragurukira guko online na ni wonete ni magurukite ingi bora bakira mari akuriro ari angi maguruka bakona ireketu twike tungatire kaso bagacoka kora kwe bwathania bacoka exactly and that is what we want so kuguruka ando ni maraguruka kuguruka ando ni maraguruka wa mbere mundu anaruta kiremba eheragirio neema iria arari nayo na kiremba kogo kiria giothe aragite na kiremba gitituraga na gitikaraga
Yes. Kindu kira ragite na kiremba gitituraga na gitikaraga. Ndigokienda riu ni ndagikwira uguo ni urageria riu ku understand. Ni ndageria ku understand what you are saying. Exactly. Na riu ri njuri atiriri aima aruta kiremba we ehera kanitha-ini ni athia maundu make. Ona no mathoma kanitha nyimate ni iremba. Yes, taru ni kanitha kuria Njiro thomithagia ri andu aria matari na iremba nio aingi gukira kurino. Yes. Koguo mundu no arute kiremba ni thamaki waguo. Kiremba it's a kingdom of itself. No head dikane kikira tuma sistered ni tondu wa riri. Tene akuru ni maretigiritwo muno na makoro. No ituramu no thini. He pore. Ni makuire. Tiaigi atigaru. Tiaigi atigaru athini. Ate turiga kuri ndio bakari honda mita ni tondu wa guthie maguru. Tukaiga uthini ni uthingu. Okay, guthie maguru ni getha uri hona kilomita ri. Mundu thiete na ndege na mundu thiete maguru ri ni kilomita cia unyingi. Ni cia ndege. Ni cia turagithira. Ngai gatoragithira cio ri tondu tugwika atia ni Ngai waheanire na ni wagacokera ritwa ria kirogoco ondu wothe ni uthiaga na dispensation. The version area ciari aitu marehete gikurino nayo umenya gikurino gitiari gituike dini ya gikristiano. O foundation ya gikurino iria hiera ya tene ni mau maruaga na muthungu. Ngai akiamura ahoi akuhoera Ngai age separate mau maita meri. Mau aria mathiaga bara kurwa na matimu na hiyo na mau aria mahoyaga. Riu acio nio matwikire aroti. Tondu nio maheago uhoro wa kuria muthungu ari na kurota magetwo aroti. Ori nio Ngai ahonokirie akimahe mwitano wa gikurino wa kuhoera bururi. Am I communicating? Akuru ni ahoya bururi. Akurino handu maruma matwetwo athaithaniriri na ahoi a bururi na athaithaniriri tondu mundu aheo kuhoera bururi ri nio aheo kuhoera andu a bururi guo mwene. Na nikio onaga ni hinya muno ukore mukuru taruga ni Ngai uyu ndimwire atia na ni nego ikuruka ni bio taru yaku ni njikuruku ndukambe gwata ndu ngithira ero horo muritu muno waku nyonetio ora rathi na mbere na kwaria niguo ndirigwa mono ndirigwa drona nduma Siri Jehova Rima ongea baba Nulu akigwa koguo gikurino foundations kari ya kuhoera bururi koguo mari mau ni mari na foundations cia mau haha waiguaga akurino matiethiaga thibitari ni tondu matiendaga kunyua ndawa cia muthungu matigakue macitaga mithaiga. Haha waiguaga akurino matiethiaga thibitari matiethiaga guthukuru nigetha matigathomithio githomo kia muthungu ona akurino aingi matioyaga ibandi. Sawa? So riria uhoro wa Kristo wa makinyereire oigwa mundu akiwa ni ndimukure akiwa mukurino ni Jesu kiugo gia kurino gigiuka handu hariko. So that is the dispensation. Koguo no nginya mu understand kuria mumite haria muri na kuria murathi. Yes. Kwa nyu apostle muciarito muri akurino gwitu ri tuciarito turi akurino ni ndire ndayo na muti wako Kigo kiri ku Ngai. Kuna roho wa muri. Java. Kuna roho ya utamu Jehova Rima. Tamu igwa ile leo. Dikere dakiona mutu wako tari kiremba. So ni nderetwo ni aciari akwa ndime aria kurino na ni ndi mukurino. Yes. We uswe torete na kiremba. Ni gutire muturire ungi njui. Ni njui muturire wakwa ndi na kiremba. Gutire horo wa dini ingi njui, ndui dini yakwa na kiremba. Gutire dini ingi njui ni. Yes. Kwa nyu muciarito muri akurino. Gwitu tuciarito turi akurino. Na riu othe no akurino. Erere. Na moigira tukae na viremba zetu za matakataka.
Bakiwa mekwenda guthi mwena uria ungi. Na ithuere tukiuga ni Sidonyo. Ni baba. Ni Ngai. Aciari aku meho. Aciari akwa meho. Baba itura ritagwo ria Kawangware Gacui. Etagwo Pastor David Mwimenya akona kanitha kuu. Nake mami ri akoragwo guku Nairobi kundu gwitagwo Rwai. Wewe Bontau. A brother mi ni Bontau Buda. Buda mi uchane na ngakutembea. Mi uche wana ngakutembea. Nairobi. Ni njiarirwo Soweto. Ngarerwo Kayole. Na nikio ritwa Apostle Ibua Kayole riokire. Okay. Kayole tuko njikaraga no ku ni ku ndarereirwo ku ni ku thomeire riu riria ndaiguire ta ingetuika mundu kuri mundu kuri ni emenita ni aiguaga ni he kindu ngatuika ngiuga one ni ngeitania na Kayole ndigetha ngaida kana nyambararie ndiganirwo kuria ndaumire. That is number 1. Number 2, tukirerwo ri niguo gokire gikundi gitagwo Gaza. Na gigithi viral muno Kenya ngima. So ni ndendire kwitania na Kayole nigetha andu mamenye kuria kungima kindu kiuru. No kume kindu kiuru. Ngainya gichomoria ndekio. Baba no agichomore o kaindo kega. Ngo gocobora ndigiku kibindi. Ati gigitaririo na gikoyokano. Gitayokarenga. So that is it. Yeah. Riu ugothomera ku throughout. Ndi ndathomeire. Primary guthioro ku. Ni etagwo Thawabu Primary School. Hau uguo. Secondary etagwo Brilliant Star Secondary School. Na ngithomera driving school thukuru etagwo Kia Jogu Driving School. No arikire form 4? Kidogo ndi muthomu. Mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai ti njege mwina. Na ugicoka ugithie driving. Ndio mundu muthomu driving riu we. Na computer packaging. Computer packaging mundu ucio ni mwega. Mundu ucio ni wa Ngai. Niathomete fiu. Niathomete no ndakirikia ngigika psychology by the grace of God. Ngithangatengera kidogo. O gwibanga 1 2 o kahora na kahenya kanini. Although we urahia. We. Riu njuri atiriri. Yes. Riu no akirikia thukuru. Gucoka uthie kumihango-ini na ya kawaida. Riu ri. Tigo keingira riu thi. Onio maundu na noriro. Kiona ngiuga gwe kindu kimuri o thi no. Ni ukugia mundu. Na kiremba wina kiremba hindi yo. Tugugika atia? Ndire ndaruta kiremba nie. No menya riri kwina ni kuroterwo. Twe dini ya gikuri no ri ati mundu nigetha age mutumia ni kuroterwo arotagirwo kiro bati kuhikia uyu. Ni ndiaroteirwo ni ndehang'eire. Baikija kurota wewe hang'eire mbere. Ndi ndonire ni baikara mate kurota. Ngiona iroto icio ri. Twira-ini nene muno. Ngibera ndathimira yuyu. Riu nda kirio hiki wa kanitha. Ona kama wongira miaka 40 hara na kiroto gaki gitikira kinya. Kio giake ri kirerote gikaheano muri wa 6 June July. Giakwa ndi ngwirotera. Ni giakwa reke ndirote ri. Thie na kamurigo gakwa ke mbemba-ini. Athuka ndikauga ni anabii. Getumurire mbere. Nagani sasa. Ondo ti umwe. Royo tamagara biara. Royo tamagara biara. Nibo gweka hiki. Ni to gweka hiki 2016 December. Wiki iko-ini miaka igana iyo ni miaka 2016 December date 4. Iyo ni miaka no to thiangite miaka 10. Ne kanyamo ni tore arete. Baba ndo thandrange. Ule tuge chunje-ini giakere. Oro akiaragia. Akiaragia. Yo akiaragia ri. No to thiangite. Ni guthandura. Ohoro acio kore wa itherũ muthuri. Ndurathigithia mundu. Guthandura kana kuria. Ndihoro marome. Ni ukure hii kitu bwana. Wonge hii kitu. Bwana. Wonge hii kitu. Chimba ngwacĩ. Chinja bado inapumua. Chinja huwa. Kanitha tokere nyumba. Maundu meri ngurani. Basi maundu meri ngurani kiremboka kigirira hau. Akira muthuri. Wamba kuruta kiremba. Ndugigika maundu mangi wina uhonokio.
Niko sambithia Jesu. Yo kuigwa mikaija kuguthira haha. Ni atia mundu. Yo thire mundu. Yo thire mundu. Na kaingirira uthingu handu, ka uthingu ni tugukugira. Utakatifu tutakukujia wewe. Era muraje akorire muthia swimming pool. Ni wega pio. Ni wega pio. Tuno thia swimming pool. Tutirikie tuthie. Karero ucio githe ndire haha. Ni ndikire haha. To kuingira tutonye. So muture wanyu ukorwo we wa kawaida ta wandu ari angi. Okay, tene dini ni yatuohete we kaundu keho nginya ndungiathire swimming pool, ndungiathire gym. Ai kaundu we keho we. No riu uri mungitorutirwo ni githomo. Taru ithu mukuri no mbere kuona eyumiritie muno na kagena itwire na kiri karangu. Karangu waratumire akuri no moneke mekuo. Na hena mukuri no ungi wambiririe sako engi. Ucio ni wake mumenya. Ucio ni ndamunyita. So muratuma ukuri na riu tukina warukemi. Martini. Na Martini na MC wa Daro. Very true. Na watuka kwina akuri no we marakioneka oguo. Turi okuo. Hena mukuri no ungi wira gutumakia kahigitie muthungu. Tugugika atia? Ari Ngai waheanire. Ronire, Edi. Nego tamura muthungu akaigua wega. Gugika atia? Agetagwo baby Jesus. Aiyo, acheza wewe. Akuriro wagikwerekera uguo. Ai ndungitiga. Hey, njiguite windiga kunege no koiga no kera andu mamutigithie wana. Ni wenda kuminia atia ni kimoragia kurino. Atoru gukiona atiriri ni tuingirirwo muno. What was your message? My message was ni tubataire ciana citu na njata citu cia gikurino ta icio wagweta cigitirwo na ciheo wendo tondu maturagira njata icio ri no ngiuga kinya hau we no tha icio uyu ungikinya haria karangu akinyite ona ni mwenyewe na ni ngeragia gwiteithateithania uguo ri itagikinya itagikiota gwiterira tu icio mundu wina mutwe mwega ndagitikira kuona kiria kinene kwao gikinino ni kumaanisha ati gutiri mundu gakinya hau kana makinya hau makuagira hau na ni mwenda muthie mbere. Sisi tunataka kuenda ithu turenda guthie tugia guthie niki okay we ungiona tugia guthie niki we mufati guthie na mbere. Yes, so that's why nikio ndanegenire muno tondu riu umenya atiri aikoro cio niwe wi mbere ri then rugiri rungitikirwo ati ndiho mari kinyaga ri ni turabatara mundu ku break the ceiling. Ni turabatara mundu ku break the ceiling na unfortunately tugakorwo thiini wa dini itu ri gutiri na mugambo waragia wa ku retract wa gucokereria taru kira nyendeire commander ri ni tondu gutiri undu wikagwo kanitha-ini akaga kwaririria ndetekagira na nikio itaga commander mwathukia kanitha go kwagathi kanitha-ini mutakufa mutachomeka na ndege nyingi nimeona moshi na uga nimeona moshi rere ringi ndege kagwa moshi so ndaona moshi gomeo exactly so gakora unfortunately akurino matina mumaririria na ngacokeria Ngai ngatho muno ni kuhe manto yo na ni ngutura njaririria kurino akurino matiganwo nao ni matiganwo nao tondu matio maganite gukira uri aria angi maganite acha pana ni matiganwo nao tu acha andu acio ni marekometwo by the way ndarikana mukuni ungi MP Karemba exactly ni muthiite wega no turathie tutiri oru muno turega na ngima riu andra matumujajagire because ni ithu turamwirorera hana very true your response kuri uguona tukiribwa kurino exactly na kumukirira na your response ni atiriri mwira erori aitu akurino ni andu na ni mona naga kimwiri wega ona hao ngiuria muhiki wa nathondekwo ni Muisraeli Muisraeli ndari itheru tutagite agaga hinya tigo ndarama-ini na Muisraeli ndanyokaga manki no inakuja vile liumbwa Nere matandikira mundu anakunjo ni mukuriro mundu anakunjo ni Muisraeli ndekota guthie rugendo twende
Na umenye ithuĩ twĩ maita merĩ twĩ gĩkũrinũ gĩa kahora na twĩ gĩisiraeli nĩ kĩa nĩ ngorani icio cierĩ ĩni gĩkũrinũ nĩ ũkai Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro rĩu ũcio kĩu nĩ gĩkũrinũ mũndũ wa Ngai nĩ mbara na gĩthigithania gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno Ngai nĩ atĩa Jehova Ngai wagetũkenia tigana kũrĩa mathiĩ twĩ mũrĩo-inĩ tũgũthiĩ twarĩkia mũrĩo mafansi maitũ nĩ matwandĩkĩre mũndũ wana kũnjũ nĩ Mũisiraeli mũndũ ti gũkũnjwo we mũndũ wanatungatwo kũrinũ tũtikũnjanaga ĩyo nĩ mĩario ya ndũrĩrĩ ĩyo nĩ mĩario ya ndũrĩrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩcio rĩu tũracimemenda rĩu nĩcio rĩu tũracimemenda kũrinũ nĩ gũtungata nĩ ndungata mwarĩ wa ithe witũ nĩ wĩikaire ngũtungate ĩni renda gũtungatwo gĩkũrinũ kana Gĩisiraeli ni Ngai ciana cia Ngai nĩ ikene na andũ mahũthie mũtũrĩre Ngai ti mũritũ ũguo andũ meciragia Ngai ti mũritũ hapana na kũrinũ nĩ andũ aca watũngana na mũkũrinũ hau agĩkena tigana nake nĩ wa Ngai nĩ wa Ngai mũndũ ũcio nĩ wa Ngai njũria atĩrĩrĩ yes akũrinũ metĩkĩtio kũhikia mũndũ ũtarĩ na kĩremba ĩni ndakwĩra atĩrĩrĩ o mbere njokera ndĩnyita rita pore na wĩ mũritũ mũthuri mũtumia ũcio ũikaraga mũtumia ũcio ũikaragia nĩ arĩ thĩna wewe ndiamũkũranĩra nĩakona Ngai ndakona aikara ũru nĩ mathingĩtũkenia mũndũ wa Ngai na nĩatũrio thingu nĩatũrie nĩakamuona kĩhiko tugire ĩyo ti institution ya kanitha koguo tiga kũnjũria kana mũkũrinũ nĩ abatiĩ kũhikia mũtumia ũtarĩ kĩremba mau nĩ maũndũ ma mũndũ macio nĩ maũndũ ma mũndũ wa Ngai tondũ niĩ na mũtumia wakwa nyũmba tũtikaraga nakĩo in fact I will tell you the truth niĩ ndaingĩra nyũmba kĩndũ kĩmwe ndeng'ũraga nĩ kĩremba ũkohora ũnogoke mũndũ wa Ngai ihinda rĩaku rĩrĩakinya rĩa kũhurũka tũgĩtagia kutoni ta 50 by 100 na kũu mũtumi njorua wacio kĩmenyi Jakaya wake nune Jakaya wake nune nĩwe kĩmenyi rĩu nĩaciheana heana weũ ũkuoneka nĩ ũĩ ũhoro ũcio wega we nĩ ũĩ so marriage and love ndĩwĩtaga ũthamaki wa wendo ũthamaki wa wendo nĩ wa mũndũ ona Ngai ndaingagĩrĩra and it is biblical you are right I've told you wendo wa mbere Ngai aingĩrĩire nĩ wa Adam na Eve na hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanirie Adam akĩra Ngai we mũhiki ũrĩa mũtumia ũrĩa mũndũ ũrĩa wandeheire nĩwe watũma njĩhie ndakwĩra nginya philosophers na theologians ndĩmarore nĩ kĩhiko kĩrĩkũ kĩngĩ Ngai yarehire mũndũrũme mũtumia kana mũtumia akĩmũrehera mũthuri akuna thaa ici mũtirotanagĩra nĩkĩ rĩu we warota mũhikie ũcio nĩ waku we ũcio nĩ wakwa wewe nĩreke ndore mũndũ mwega ndĩonyoneke 1 2 1 ekũngenia na thutha nĩagĩra mwarĩ wa ithe witũ-rĩ ndikwenda gũkũmenya tũkĩonene atĩa nĩguo rĩu njũria atĩrĩrĩ yes please wacoka gũka kũingĩra ministry rĩ ndacoka gũka kũingĩra ministry 2020 mweri wa 3 tariki 22 nĩguo ndahingũrire kanitha yes tariki 2022 mweri wa 3 tariki 22 nĩguo waigua mũgambo ndawĩigua tu anjĩra mũthuri tiga gũkũrĩana ũkwenda ũtungate
Garukira Jehova. Garukira Jehova mundu wa Ngai wene kuri Ngai miaka yaku itanathira. Itanathira tu weane. Weane tu. Ndara kiuga ngwene karu ndrui. Ngimenya atiriri ni ukumenya ni wira itarari. Juani. Ukiingira mugunda-ini. Tukiambiriria gutugitungata. Yes. Ni ukoretwo tungata-ini miaka igana riu thaa ici? Ano turorete riu tu miaka-ini 5. 5 ithai. Ucio ni mwana urathie? Ni mwana nginya umenyete gukira go. Ona ko ni gategwa ri. Kidogo ri. Kau no kaigutithie. Ni kega na ngima. Kega na ngima. No gakarangirwo tujendi. Kore. Kagiaga kurorwo wega ri. Ndiye gutungata. Anda wa miaka 5 ni nene muno. Nene muno. Ona ni ndi. Ri. No iri kana iriyo. Ukiingira ministry. Ngiingira ministry-ini mwaka wa 2020 na ndambiririe kanitha itura ritagwo Choka Kangundo Road. Kuni ko ndambiririe kanitha tugithie corona igiuka. Corona yoka ki 20 in fact 2021. No, imekuja 2020. Tondu muthenya uria ndahingurire kanitha 22nd niguo minister uria wari kuo warugamirie physical worship. So ni ndahingurire kanitha na ukihingo. Ndahikagwe. Ni. Wahingurire no kihingo. Ni. Ndakihingurire muthenya ucio na makanitha makihingwo muthenya ucio. So ni ndirikanaga muno that day. Tondu niguo makanitha mahingirwo. Yes. Riu ugucokorore nako. Ni tuguthinika kidogo. Ni tuguikaikara tondu ni ukurigwa atiriri urari omwite mugambo ni rawiguite wega jana. Kana no ikeno cia guku. Kana no menye. Kana no ihinda rirakinyite ria kuria gugiconorwo ni iguru. Iguru no riguconore. We no rikwambe. Ekuoya kienda yayo. Egakuoya. Rega kuguthithania. But by the grace of God ni twahotire guthie through corona, tugithie through corona nginya kirikia tukiambiriria mweri wa mugwanja niguo makanitha mahingurirwo. Tugicoka tugikara nginya November makanitha makihingwo ringi niguo riu tukeru 2021. Yes. So that's our journey. Tukoretwo hau tungata-ini no by the grace of God ni turathamire itura ria Choka tugithie Njiro. Kuni ko ru turakira Ngai kanitha. Yes. Thaici mwe Njiro. Thaici ru twi Njiro. Yes. Ministry yaku ibirivete ki? Ministry yakwa ibirivete the Holy Trinity. Utatu mutheru wa Ngai. Utatu mutheru wa Ngai. No kaweta Ngai. Utatu mutheru wa Ngai. And we have 3 core values. We believe in salvation, we believe in healing and deliverance. Yes, that's my ministry. Ni ministry yakwa ni kuhunjiria andu mahonoke, kuhoera andu arwaru mahone na kuingata daimono iria ciragia miturire ya andu. Yes. Mohoro minyorore mohete. Mohoro minyorore mohete, mohoke na matungatire Ngai na mature miturire miega. Yes. So ukoretwo hau for riu rathamire Njiro, this way Njiro. Enu this day Njiro niko turakira Ngai kanitha by the grace of God turakira Ngai kanitha wa 1,000. So niko turaka kanitha uti turarikia. Eni. Ka video aka karatire ndiguti kindu kimurio ri. Egutire. What is your contest? Ona riu gutire. Gutire. Gutire kindu kimurio ta kumenya he mundu kwendete. My contest is love is a beautiful thing. Yes. Iyo niyo message. Ni kurari ku, ni wari gongona. Ndrari gongona ndiretetwo kuhunjia ria uthoni. Na nigukwirita na haria gabore ndikire muthomu kidogo. Psychology yugaga atiriri wambe uthome meciria. Ona thimu ile kimurehire ku. Ona thimu ire kurehire ku. Ugithie kuhunjia uhoro wa mathiko uhiki-ini. Wakeana nganiki. Endi. So ndathi ndara setup ire haha andu mokire ni undu wa wendo. Ndita mundu uria woka kuhunjia. Na mundu mugi. Na mundu wina haha. No nginye ngiamenyire aya ngutaha meciria mao na kina. Kimenya. Tiothi hau kurikaina. Urarikainira andu. Urarikainira andu bana guthi kurara kimu. Au hena coguo urikaina. Ngigua riu tondu ni ngiendete nyimbo icio cia dance wega. Radio yaku ndimenya ai monoku. Do. Radio. Inaga ciothe. Okay, ni kimenyaga. Kimenyire. Ndikuona ni we nginya gwakwa.
Nĩ ũkĩte. Nĩ kwĩna andũ metua moĩ nginya andũ maũndũ mothe. Gũtirĩ. Niĩ njikaraga ũrĩa kũrĩ. Bibilia yugaga thĩinĩ wa Koherethi 3:1 o ũndũ na ihinda rĩaguo. Koguo niĩ hĩndĩ ya gũkena ndĩ mũkeni. Ndĩ mũkeni nayo yakinya hĩndĩ ya ũtungata. Ũtungata-inĩ. Yes, so tũgũkĩina karwĩmbo kau na nĩ karwĩmbo kega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩ ĩno Ngai ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia o mawega kĩhoyaga kũhoyagĩra wega Ngai. Hau wahĩtĩria ũ? Okay, ona ũrĩa ndamũhĩtĩria rĩ, ndamũhĩtĩria nĩkĩ? Rĩu that was wonderful na negatrend wega. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩngũria nĩ rĩrĩ. Yes. Ena message ndaiguire wĩ nayo. Ũraigire atĩrĩrĩ na nyonete ka video kau gagĩthiũrũka atĩrĩrĩ. Atĩ mũthuri angĩgakinya nĩ kũhikia mũtumia wa kerĩ. It is a journey. Wacoka kũningĩ. Ndaiguire waiga ũguo. Ndakwĩra nĩmetwo Ngai. Niĩ nĩrona irumire ũrathĩrĩrĩkio. Kwĩra ndĩmwerekeria irumi baba. No harĩa ndĩmũtwe mũmũ. No harĩa hau nĩho gũciarwo ũngeto kũndeithagĩria. Ũraminaga what was your meaning? Ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthuri wĩingĩraga kĩhiko-inĩ ena aim ya gũkahikia mũtumia. Ona perspective ũmĩhũthie nĩgetha atumia ndakũigua meja nginya mũtumia tũkĩmeke nĩgetha tũmaikũ. Nĩ harĩa wakĩgweta ũhoro wa mũthuri. Nginya kĩenda gũkĩoria andũ nĩ wakĩgũrũkire. No nginya ngĩagĩkũmbaki. Ndarĩ wokorirwo. Thiĩ na kũu. So gũtirĩ mũndũ wĩingĩraga kĩhiko-inĩ akĩenda gũkanauma kĩhiko-inĩ kĩu kana akĩenda gũgatigana. Gũtirĩ mũndũ ũgeragia marriage. Aca. Gũtirĩ. Na korwo andũ no mathikĩrĩrie the previous clip ndarĩrĩirie ũhoro wa atumia. There are two clips. Okay. Kwĩna clip ndarĩrĩirie ũhoro wa arũme. Na ũyũ ngĩũkĩrĩria ũhoro wa athuri. Kwĩna clip ĩrĩa ndambĩtie rĩ ndarĩtie ũhoro wa atumia. Atumia wamerĩte atĩa? Atumia nderĩte athuri atĩrĩrĩ, angĩkaingĩra gwake nyũmba one mũtumia ũrĩa arendete nĩ akua tũkuo twake na thiĩ amenye wewe uko na kasoro umefanya. Nĩ mũtumia ndoyaga nguoro. Aca ndoyaga. Kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩritũ mũno harĩ mũtumia o wothe mũhikie nĩ mũndũrũme nĩ kuoya nguo ciake aumagare athiĩ. Mũndũ ũcio akoragwo to her dead end. No rĩu thĩna kau gatiagĩthire mũno. Kau gatiathire? Kau rĩ. Kau atĩ kũrũ gathiaga? Kau gatiarĩ na yeso. Rĩu ũgĩcoka ũgĩkaga kerĩ. Kau gatiarikainire. Rĩu twĩna society ethagwo maũndũ marĩa mothe. Very nice. O harĩa mũndũ angĩrumĩrio harĩa angĩrumio noho methaga. Very true. Gakerĩ rĩ ngĩra atumia atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũrĩa wothe akinyĩte handũ akonana rĩu nĩngũhikia mũtumia wa kerĩ. Mũndũ ũcio akoragwo gatagatĩ-inĩ ga gũkua na gũtũra muoyo. Na nĩ harĩ itũmi iria citũmagekio. Na nĩ harĩ itũmi iria we mwene onaga na rĩu nĩ ngũkua. Nitakufa na pressure. Wacha nijitafutie amani na wewe tu kae hapa na watoto wako. Yes, tondũ andũ ingĩ mũno nĩ mendete the family setup. No kũrĩkia andũ hihi meciragia in this context waragirie ũhoro wĩgiĩ the tribe the story ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana we warĩ preaching-inĩ ciaku? Niĩ ndarĩ ũtungata-inĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkuũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio wothe rĩ nĩ athiĩ YouTube-inĩ yakwa ya Apostle Ibu wa Kayole, kĩhunjio kĩu gĩothe kĩ hau. Koguo nĩ akũmenya atĩrĩrĩ ndambĩtie kũ. Okay. Itanoka haha. Tondũ gaka rĩ ndaugĩte rĩrĩ reke ndini gaka ga atimia njoke ndini gaka gakĩ gathuri. Karĩa konire ũtheri. Nduma no theri citwana ũndũ ũmwe ndumĩtwo ta hiti. No rĩu tũgũgĩka atĩa? Aca. Koguo rĩ mũndũ nĩ ahe institution ya marriage yake gĩtĩo. Tondũ gũtirĩ mũndũ wanenda. Me I have a ring. Na ndiahikanagia ngageria kĩhiko. Aca. Ona ko kairitu kau to nĩ kanyendete gatiahikaga gakageria kĩhiko. Koguo ingĩthiĩ ũguo ngore gatirĩ kuo. No nginya menye mzee umeband. Nĩ wora mũthuri nĩ ũrire. No kĩmena tũtũ gĩtiga aikono mũkinye handũ mware mona mũndũ tiga na itaĩyo. Mũgwĩka atĩa rĩ? Nĩ atũngi mũngĩgĩka. Kũrĩ na history mũrata wakwa wa ukonjirite atirire ingĩuka ndigukwira no nigetha we maundu nawe na nĩ nyongagĩrĩra maundu bako we gacukari
anjira ati ona ngirakario ni mundu muturanitie miaka mingi mundu ni ethaga gatumi kamwe gagutuma atiri gaguturia ndugu iyo yes so onoko ni mwakinyania hau ni kuhitania ri mbona mretani social media imefika hapo kwa nini sasa hapana ona to kuya atiriri mutumia uyu niwe nyina aciana cia yes uregere hau tiana mangi sasa ore othe kuri niwe na niwe ithe wa ciana cia na tondu mundu ni agikoraga ri nie ni njugaga ati ingigekora ni ngauga nie uhoro wa family yakwa ndingimiaririria online yes ni mundu ni agikoraga nigetha muturie iteo ciate ona rucio ri andu magitiganaga na ciana ikahikania ukadimando gukorwo ho uthoni-ini kana kihiko-ini niguo enemy no nene ne yakiriu asa we no nete social media ni tutika maundu tutire na truth no tukahura tutekumenya no na inyuiri mukoragwo muhetwo reasons na rĩu tukorwo tuhetwo reason tondu social media ri yamukagira kira gioka kia mbere that is the worst social media ona ati mukinyi borithi mbere niwe wiguago no mukinyi borithi mbere niwe wiguago no there is a lot behind the bars there is a lot no ikario thi no as my position ta mutungatiri kuri na maundu mangitwaragia out of kuigua from the source mouth nikionaga maundu maingi tutigagirira tukiraga ki unless you are pushed to the corner kogana riu ni ngwaria keigwete na nikio igira ndagweta kaundu kau ati muthuri o wothe wina 5 senses muthuri mwaganu ndahikagia mutumia wa keri ni kumba ombaga hiki ucio ni njangiri afati gutirwo cira ta mundu muguruki afati kuragwo ucio kairo amutura ra ijora we ka mutura we murakaru ucio ni aiteria ndiekana wanyita muthuri mwaganu ndahikagia mutumia wa keri aca ona to ndangenda kwiyohana ungi umwe ndangenda kwiyohana ungi no angenda gucama na nganironeka kaundu kau tateka uguo ringi ati angienda wina kaundu ureka ira kaundu ndo to yako nenehera ndio kwa thamaki uria ngiri baba tunasema pole because marriage comes with responsibilities. Yeah, right. Kogu ugikona ngugi muthuri wa amwa responsibilities cia irio cia nyumba ciake aciga kando a value wendo nona mundu ucio wiko horo agakuhe utari wero ni mundu ungi he kaundu akauga no igwaga muthuri witu akiuga ni ngaria kana muone wingi mutumia wako njanguo kana wone mutumia na mugimatu atiga indo cio ciothe makari manyumba oya tukuo twake na acitiga akua twana twake athie aumagara uguo he kaundu akauga eni ngai ngociria ngai ria guthia agiturehagĩra mũno nĩgetha rĩ tũgĩe na ũgĩ wa kũhota ku differentiate maũndũ rĩu maũndũ maĩko ũguo nĩguo social media ũkorwo ũkĩhana maũndũ na tũgagĩtĩkĩra na nĩ wega gũthikagĩrĩria both sides very true mũndũ othe akahe opportunity ya kũrespond exactly tondũ maũndũ matikĩagaga na mũndũ atanahũra kĩndũ rĩ nĩ ambia kwenjera wone source ya kaũndũ gaka rĩ gakiuma ha ndũgakĩingĩria mbara-inĩ itagũkoniĩ very true ona hena handũ heragwo atĩ mũingĩrĩri ngũĩ ciene rĩ no ta mũnyiti kĩgui matũ na harĩa hangĩ hakiuga atĩ ndigakiumia ũguo nĩ ũkĩnjĩria tũndũ tũingĩ mũno na nĩ ngiume na karũge ngiume na koigo kĩmenyi gĩtigagĩcaini harĩa ndũkĩngunĩkire wĩkũngunĩka ũmana ũgĩtuĩkire mũgeni na nĩwe host imenyigĩrĩ itũnganire iratwara mwaki andũ erĩ me ngũrũ rĩ ngũrũ cia mũragara cia kayo rĩ irakĩheana nabathi ũguo
ndigacoka rĩngĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩka handĩkĩtwo atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ itarĩ thiaga wĩ mũtarĩrie wega yes ndũkaneigĩrĩrie ũndũ ũtoĩ genesis na source yaguo anyhow rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ thank you tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũteteri wa Korino asante na nĩwe in fact nĩ wega rĩrĩ kwaragia maũndũ marĩa we wĩtĩkĩtie very true tondũ menyere atĩ andũ aingĩ mũno rĩngĩ ona maragia ndeto ciaku maticiũĩ we nĩ ũngĩhota gũciheana tawe kama kwa mwene andũ nĩ horo mwathani ndaimono nĩ ciaria icio rĩu nĩ cianĩka ũngĩroria mũko wa ngapi aca we ndũbatiĩ kũũrio nĩ tũramenya wĩ ika tũrakwĩra mau nĩ maũndũ ma gwĩthondekera to ũkĩigagĩrĩra ngoma mahinda aca ningĩ to ũkĩigĩrĩra ngoma mahinda mothe na thĩna wĩna guoro wa ĩni ndĩrakena mũno asante oiga ministry mwĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo ministry twĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Njirũ Kangundo Road barabara ĩtagwo ya Makama Hardware kũu nĩkuo tũrakĩra Ngai kanitha na nĩ tũhotete gwakĩra Ngai kanitha mwega na rĩu tũkinyĩte kũndũ tũrakĩenda mabati ma gwaka nĩ twambĩte tumejenga tu nginya tũgekĩra nginya cuma rĩu nĩ mabati tũkinyĩte ha kũgita na Ngai witũ agĩtũ wĩ mũheani kĩnjoera-inĩ ĩyo awa ndungata ĩno nĩ heani ndero nĩ haritũ no weti moru Chokira gogo kore no muthenya mande muthenya wa tungatĩri kũhurũka muthenya wa tumia no ka uthikairie maundu no wega gũkorwo gathikĩria gũkũndĩra maundu marĩa maigua wa ground muthenya wa gũthakĩrĩra mũhothi nigetha rĩrĩ nigetha ũgĩkĩhunjia nĩ ũkũhota kũmenya ũgatuĩka we exposed ũgatuĩka exposed na kĩũguo exactly nĩ ũrĩ warumwo social media tũkĩrĩkĩrĩria wega pio onawe ũkĩrĩ wanyandĩkaga kwarĩa Jera ndakĩte oi mũndũ agĩũka kanitha-inĩ ngĩmũhoera akĩgwa akiuga mũko wa ngapi wakienda ndaonire acoka ha Johana we kwaca we wana rumwo social media nĩ wega pio niĩ nĩmĩtwo wega we ndĩ mũrumange no wega mũka tondũ tigakĩrumagwo na ithuĩ tũrĩ aiki keke ngwĩre niĩ ndĩ mũrume wega pio no wega wakwa numagwo na ministry ĩrĩa ndutaga andũ ministry ya deliverance nona andũ matimi understandaga tondũ nĩ gũtuĩka violent rĩmwe nĩ kũhũthĩra mũgambo commanding na rĩmwe no gũkĩhũra rũhĩci ndaimono cigana na tondũ kwĩna cio cikoragwo na kiburi kwĩna cio utatoka rĩu kidogo uga kũigĩrĩra o kĩrĩa nĩ kũigĩrĩra ti kũhũra no nĩ tũkirumangĩtwo kidogo tũrĩ arumange no rĩu icoka nĩ ikinyitangĩte tũtingĩkĩrĩra nĩ gũkĩrumwo. How does it feel kuona atĩrĩrĩ andũ matirahota ku understand no irumi no gũithĩkĩrio athiũrũrũkĩrio ihinda rĩa mbere rĩ nĩ affectete mũno. Is that serious? Yes. Ndio muhuthu nĩ ndakĩrumirwo wega 2021 niki wekite hĩndĩ ĩyo akĩrĩkwo ndaikirie ka video ka mbere ka deliverance na hau nĩho hatuĩkire apostle Ibua Kayore ũrĩa ingataga ngoma yes ngĩrumwo wega pio tũkwĩhĩtania nginya na Korino itũ tondũ nĩ ũndũ matarĩ mona nĩ ũndũ ũtarĩ wakorwo Korino-inĩ that kind of deliverance ikirehe bara nene muno nĩ hĩndĩ bara cirahorerire na nĩ rĩu ndĩrauma coka ndĩroka kwambĩrĩria another setup Njirũ nĩgetha rĩu tondũ already nĩ moĩ what we are ministry yakwa nĩ ĩrĩkũ exactly no gatikoge kaundu gathaka ona hanini nĩ kaundu gacungi muno nĩ gatochaga mũndũ meciria kaba ũrũe na mũndũ ũramenya kaba ndũe na mũndũ ndũramenya ũyũ nĩ ngũgĩ no rurarwa na kindu utoĩ niki urarwa na kindu utoĩ niki no kio nĩ gĩkũĩ irumira gũthirĩrĩkĩra hau ũguo ndakwĩra mũnyau ĩno wetirwo mũnyau mũthing'au ũyũ ũngĩmuona hau na maremba make ma takataka mũkũrio ũtarĩ hakiri mũkũrio mũgano ikuno njangiri ĩno Amenya ndũrĩ kĩndũ kĩene wanehutĩrĩria na kĩrĩa wanehutĩrĩria nĩ gwĩtĩrwo na gĩtĩo
aratuiguira thana atuteithie atuteithie Ngai. So mundu ngenda gucerera ngigucera kura mundu ngenda gukuona ngikuona ku mundu ngenda kunjerera no anjerere kanitha-ini witu wa Njiro. Kanitha witu ndauga wi Njiro Kangundo Road barabara itagwo Makama hardware. Na ni nyonaga andu muthenya wa Wednesday na ndionaga andu kundu kungi ndimonagira kanitha-ini ti mikawa acha ti mikawa ko ni matters spiritual kanitha-ini na tirumu niki he no nira maundu spiritual rumu ne kanitha ne toke kanitha-ini ofici twaranirie twarikia tuthi kigongona-ini ngohoere turikirie ng'ano icio hau na namba ciakwa cia thimu ungikinditikiria no kwa wahoa ibatiri mundu ngenda gu support mugathe kimenyo tahitia mugeni na host ndaitharu ataraga nginya ageni maikara njĩra-inĩ cia mwathani ndĩkuma na thimo ithatu rĩu-rĩ mũndũ ũngĩenda kũhe mabati tũkinyĩte handũ ha gwaka mabati na gwĩkĩra mabati na nĩ tũrenda ũteithio wa andũ a Ngai arĩa maiguithĩkaga atĩ no magayane indo ciao na Ngai na namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 111 062 0713 111 062 0713 111 062. Iyo niyo namba yakwa ya thimu. Yes. Marĩtwa ma M-Pesa marĩkũ? Marĩtwa ma M-Pesa maukaga Ibrahim Karanja Mwimenyi. Yes. So no njenda gũtũmana kiugo kĩmwe nduma tondu wi haha ũguo na ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ jana gũkũ thĩinĩ wa social utana nduma rĩ ndingĩamera di social media no mere nĩ wanjĩtĩkĩria ndagwĩtĩkĩria Jeffina Mũkunani ndio thĩinĩ wa social media Facebook page yakwa ĩtagwo Apostle Ibua Kayole, TikTok page yakwa ĩtagwo Apostle Ibua Kayole, YouTube channel yakwa ĩtagwo Apostle Ibua Kayole. Ndukimehoe makeni subscribe. Thiĩ usubscribe thĩinĩ wa YouTube channel yake. Ndio mũhinyĩrĩrĩku. Na Facebook na TikTok wĩkuo. Na TikTok ndĩkuo. TikTok wĩkuo. Mũno. Good. Tũmwe support ĩrĩa yothe arabatara. Asante. Nĩgetha akũre wega. Nyuma ngũtũme. Ndara. Kimenyi. Mũnene wa ndũrĩrĩ. Rĩu. Yes. No kugweta kaundu kamwe njuge ni atiriri. Yes. Ni nyonete maundu macokete kwiyumiria uko social media. Na andu makigeria kuonania ta Ngai witu tatari kuo ta Ngai tete muhuthu muno makiria. Yes. Na sometimes wa mathikirie they have a genuine concern tondu mwe ni athiria kihingwo ni mutungatiri umwe agethia kihingwo ni mundu uria ungi akihingwo ni maundu maria mangi mothe. Yes. No hinde gwakinya undu to cio ri ria mundu e bara-ini ri andu aria mangiarie wira wa mari matiumagira moige this is our side of the story. Yes. No gukira makiraga turi turete mutharaba wa Kristo ukiambithio mute-ini no andu aria manateithio ni Kristo matirahota kumira moige mutharaba uyu niguo tutwite uguo tora arumiri yakwa ni moya ati ni njugaga hana ngoiga ati tiga ni Kristo ni ndingire haha. Very true. So tuthina mbere na kuhoya Ngai atuteithiririe nigetha tuhote kurugama na na tute kurugama wega nigetha tutikanaconorithie ritwa ria Mwathani. Niguo tondu ritikanaconwo ni tondu witu na tutikanorwo ni hinya na haria mukuhota kuruga mutatungatiri mona mutungatiri rathiu no mote kumwita mumucokererie mukamucokereria mona handu hatarathie wega hangituma ritwa ria Kristo ricambe mugateng'era ni hinya muno nigetha ritwa ria Mwathani tigacambe muno. Very true. Ithuĩ twarumo tutinoho tondu tukiri mweno ni tukire mwena wa kurumwo muri mwena wa kurumwo no riu kuna nginya mundu riu nginya maguta ni mararumwo na kinaki uguo na mararumwo ni tondu na mo ni me expose ire. Exactly. So tuhoe Ngai atuteithie nigetha tuhote kurugama na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Undu ringiuga ni atiriri ngugi yes ni kuri na andu mahitirio ni atungatiri na makahitirio ni utungata no tikuga atungatiri othe ni ngoma. Si nimekosea attack me don't attack us. Ni uka tucire nawe niki tondu ni uga attack kana ni ukariria ndeto cia mundu utoe wega mundu ucio no they can understand. So it is good kwena concern yo na ithuĩ turamiona tondu na ithuĩ tugukena turakena hindi ria turona Ngai witu agika atia tari kwina andu manakonwo ni atungatiri magiaka makanitha koguo nani ndire naga space
tondu we roru-ini ru rwatu ndi roru-ini ru rwatungatiri no nga mundu ria wina discernment ukona na nga mundu uyu ri mundu ni mundu ndungata ya Ngai. Let me assist him twake kanitha uria araka. They can understand. So ona ithuĩ twina ihinda iritu no haria atiriri Ngai witu ni atwitite ithuĩ riu to defend na to portray the larger, the beautiful picture ya atungatiri na ya Ngai. Beautiful. Asante. Tuneane. Mwathani ni twagũcokeria ngatho twĩ gũkũ thĩinĩ wa family ĩno ya andũ aku arĩa makenaga tũtongoretio nĩ Ngũgĩ wa Karanja hamwe na timu yake na eroreri na andũ arĩa mamuthikagĩrĩria. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ gũtũhe opportunity no Mwathani. Nĩ twarĩria andũ aku maũndũ maingĩ, twahoya maũndũ maya maromateithia na mamatwĩkĩre kĩrathimo. Ithuĩ twe ndungata ciaku witikire guturathima uhoro uyu watuheire ndutaraga miaka we uheaga mundu uhoro kuringana na roho waku mutheru. Ndi ndakirathimithia mitambo eno na eroreri aitu ona gatagati ka andu aya maratuthikiriria mundu wothe ungigwithika ndigututeithia tugure mabati ndigututeithia tugure indo iria cirendekana cia kanitha na toke kanitha na wagire ukandeithia ndikanaconorithie ritwa riaku ndi platform ino ya Ngũgĩ wa Karanja. Kiu nikio ndakuhoya uthamaki no waku Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Thank you very much, man of God. Asante sana. Ndio gutunda time niguo kana gutwari utacokia ngatho. Very true. Thank you. Na tukirekereria ni wega tukurikanie umuthi kwina andu tugutwaraga Masai Mara. Okay. Hena kambuni turutaga wira wetagwo Marvel Hill Safaris. Akorino ni matwaragwo. Aikona mahota gwitubera matai na iremba. Ni ukindwarite ngaga. Ugeciheane. Ngiota gucietenderia. Riu kwira kambuni itagwo Marvel Hill Safaris ri mathiaga kundu ngurani kwenda guthi Masai Mara, Mombasa, Diani na kuria kungi guothe. Wathi no kumeromeraga maubangira thabari kuria uguthie kuria guothe ngweta maubangira maundu mothe. We no kwiji present ugathie. Nimekunjitikiria thina mutumia? Okay. Ni sawa. No matigutiro na maikuria ati no ucio murathie nake tondu wira wao ni gugutwara. No kwenda moka no ndarikire kinya kwina mikawe korwo ithondeketwo ati ndungithi gukoma ku utananite marriage certificate tucio mwathi gukoma nake ni mutumia. Ayo no guthondeka River Road yo ndikana kumakia. Ni maundu ni macenjirio ria. Ndigera maundu bau. Asa maundu atikana rukanjira niku. Regua. Asante sana. Thank you very much. Karibu. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Good. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngũgĩ wa Karanja. Amaritwa njĩtagwo Joe Mucithi. Na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris, wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ino witũ handũ ya Roma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Marvel Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Marvel Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andũ Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.
Wĩ mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito, kũrĩa tũkwĩraga no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe. No ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao, rĩrĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao, ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo, akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana. Ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno, na ndirĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararugũria mũgũnda. Ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu, handũ hakuhĩ mũno. Ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka, ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ, ndoka ũguo na ti hanene. Gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria, na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega, nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega. Mũgũnda ũyũ nĩ flat, mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa, na mũgũnda ũyũ wĩna red soil, nĩ ũramĩona ona ngĩmĩorota ũguo, kwĩna red soil. Ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mawĩrigĩte, na mũgũnda ũyũ broti marendia o ta ũrĩa marendagia kũrĩa Miami Gardens 350,000. Wona wekĩra deposit ya ciringi 100,000 magacoka magakũhe ihinda rĩa kũrĩha, no makũhe mĩeri 3 na no makũhe mĩeri 6. Angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100,000 rĩ, mũgũnda wa 350,000 rĩ, nĩ ta kuuga atĩa watigia 250, nĩ ta kuuga nĩ ta 50 ũrĩrĩhaga o pole pole. Na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici-inĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera. Macoka makauga atĩrĩrĩ, ũngĩgũra broti 4 marakũhe ĩmwe for free. Ũguo no wĩigĩre broti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4. Niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũũndũ na customers aitũ a Promito. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ, niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ, ndũgũbatara kuona rĩngĩ, nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega. Please no consider gwĩka ũguo. Namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria. Angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda ga kũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri, ta rĩu niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgoka ũkoya, kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mheshimiwa nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna. Mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega, na ngwĩciria nĩ macagũra, andũ aya nĩ macagũraga mĩgũnda mĩega mũno, nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ. Maĩ marĩ gũkũ na thitima, kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ, koguo ũngĩkenda gũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno. Angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes, then haha nĩ handũ ũngĩ consider hega mũno. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana.